Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ twaingĩra iharo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ kuma kĩharo gĩkĩ wĩnaga gĩtagwo Inooro Rũcinĩ Stadium. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Kĩharo gĩkĩ kĩa Inooro Rũcinĩ Stadium mũkorwo mũrĩhĩre tigiti koguo gũkũ ndutinda ũkĩrwo atĩ ngothiĩ website wacarie tigiti tumekulipia. Karibu sana o harĩa hothe ũrĩ. Timu ĩrĩa supportaga andũ othe mwena ũrĩa timu ĩrĩa othe ĩkoragwo nayo. Karibu sana haha hatikoragwo na timu atĩ mũndũ nĩ wa timu ng'ania, no inyuothe tũrĩ othe tũkoragwo tũgacemania haha. Nĩ ndikorwo ndĩika ngoragwo na timu njega mũno ya mũndũ gwĩtwo Super Lady na Captain. Nenda twambĩrĩrie na Captain ũmũthĩ. Captain, good morning. Nĩkĩ kĩragũthekia? Ndĩrathekio nĩ Manchester United kũrutwo Carabao. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Carabao. Tondũ rĩu mũrarutirwo, oh sorry, we ndũrĩ wa Manchester. Mararutirwo timu ici ingĩ itamenyete igathaka rĩ. Bulianza mapema. Anyway, wiki yakwa nĩ ĩrarĩ njega na weekend yakwa. Na nĩ ndacokia ngatho. Nĩ mwĩroreri witũ. Ũguo rauga magatagati makorwo magateirwo tigiti rĩ tũmakoraga maikarĩire itĩ matwetereire. Tukamacokeria ngatho. Na nĩ ũrĩhĩte tigiti wothe? Yes. Ticket nĩ ndĩhe. Gũtirĩ process. No kũingĩra. No kũingĩra. Na wĩrorere mwago for the next 1 hour. Yes. Ndio wĩtwo wa Karoiro. Super Lady kwa hana atia? Kwega sana. Wĩ mwega mũruna. Oh, githĩ nĩ mũruna guo. Kĩrabu nĩ gĩgũtũraga. 36 matches to go. Ora hera mũndũ kũnjĩra atĩrĩrĩ ndauga get tough. Mũndũ kũnjĩra atĩrĩrĩ. Kai no mũgerie kwaria na management ya Manchester. Tondũ makĩrĩrwo nyũmba ta Affordable House nĩ gũkũreranagĩrwo. Mena cio. Acio rĩu nacio nakũra mena cio tondũ makĩna mĩcara mĩega nĩ magũrire manyũmba tene. No rĩu macambĩki makĩria ma gũkũ Kenya rĩ anga twĩha. No rikana shabiki ũrĩa wa Yanga. Tũraumia. Ũrĩa auga sisi mashabiki ndio tunaumia. Twĩ hau rĩu, twĩ hau. Ni mchezo mzuri ule. Twehauka no Ngai akĩra mwega. Wewe ule mchezo wewe, huo mchezo mzuri. Hatuko vizuri. Alafu sasa anaenda kuambia watu wa Simba, anaenda kuambia watu wa Arsenal, tutapitia wapi? Imagine. Tutaweka vichwa wapi? Tutajificha wapi? Enehu. Wiki ya Harambee Stars nĩ tweherire. Wiki yakwa nĩ njega. Reke ndĩki hau nĩgetha ngĩcokere nginya ngatho mwĩroreri-inĩ guo tweterera. Tauga nĩ tũrĩhaga tigiti cia Rũcinĩ Stadium gũtirĩ kũhaimba thingo ko ingĩraga gũikarĩra gĩtĩ ũgeterera twĩkũrehere marĩa tũkĩrĩ namo kiumia kĩgima na gũgĩkorwo tũkĩrĩ kwega. Chan nĩ kũinĩkĩrĩra rĩu ĩinĩkĩrĩra nĩ mathaa tũratara playoff igĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ. Harambee Stars no mathĩte na mbere kuona wega tũkũmũrĩka macio kũrĩa thigĩrĩ-inĩ wa Iregi mũthenya wa ira makĩamũkĩra o kanyamu kanini rĩu ningĩ gũtigĩrĩra morale yao ndĩna gĩthira makĩria rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup qualifiers 2026 na hakĩrĩ hega ona squad nĩ tũgũkĩmĩrora ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy ararekereirie ikarĩte na tũkĩerie maingĩ marĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto araririe mũthenya wa ira makĩria nginya gũkunĩkwo gwa kĩharo kĩa Nyayo twarĩkĩria mbĩtĩka cia Chana nĩ ũndũ wa ngucanio cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027 ona twĩna cia Malkia ciothe nĩ tũgũcimũrĩka ni magĩikare thĩ tũgĩtwarane moja kwa moja. Nĩtukambire no horo ũcio wa Harambee Stars na ngucanio cia World Cup qualifier rĩu of course shift nĩ ranjire kuma kwĩ Chan tondũ rĩrĩ kĩhĩtũka nĩ mahinda na nĩ tũgũka tũmĩarĩrie tondũ final ĩragĩthakwo weekend gũkũ bũrũri-inĩ wa kana gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Kasarani. Harambee Stars tũrĩ na mwĩhoko wa gũgathiĩ mbĩtĩka cia World Cup na especially kĩrĩa twathoma kuma gwĩ Chan na morale ĩrĩa yaheo athakire mũndũ gwĩtwo Captain. Harambee Stars going forward now mwĩhoko wa gũthiĩ World Cup tũtirĩ tondũ kĩrora gĩkundi kĩrĩa tũrĩ kĩna timu 6 na ithuĩ twĩna point 6 ithuĩ Kenya itũranie tũkĩaria ũhoro wa Kenya tukaugaga ithuĩ then Ivory Coast nĩo matongoretie na 16 points na tũtigĩtie ngucanio 4 that's why ũrona Kenya gũthaka ngucanio 2 mũciĩ na thake 2 ũgeni-inĩ na timu ĩrĩa ĩracoka hau iria cirateng'eranĩria mweke wa mbere nĩ timu ya Gabon ĩrĩa ĩna point 13 koguo ngwĩciria kĩrĩa ona rĩu tũbatiĩ gũfocus nakĩo nĩ kũmba timu ya AFCON 2027 tondũ ithuĩ nĩ tũgĩte tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe angĩkorwo timu iria ciĩgateire tigiti wa 2027 nĩ Kenya, Tanzania na Uganda ona ira no igure president akiuga thabarĩ ya kũmba timu ya AFCON ĩranjagia ira na ngwĩciria nĩ ikinya rĩega mũno tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy akĩgeria kũ incorporate andũ athaki arĩa mararĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Chan
kuma incorporate thĩinĩ wa timu ya bũrũri na gũcoka kuongerera athaki wanini arĩa marathaka gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, but it is very unfortunate atĩ nĩ tũkwaga motungata ma Eric Ouma Marcelo na nĩ tũkwaga motungata ma mũndũ gwĩtwo Mohamed Bajaber arĩa ũrĩa ũrathi na mbere kwĩnora nĩgetha agĩe na kĩndũ gĩtagwo match fitness, nĩgetha atuĩke rĩu akinyie ikĩro iria cirabatarĩka cia kwanjia gũthaka ngucanio, but mbĩtĩka-inĩ cia World Cup tũtirĩ na mwĩhoko, no nĩ tũhũthĩre ngucanio ici itigarĩte inya kũmba timu njega ya kũhĩtana thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON 2027. Na Harambee Stars kũringana na gĩkundi gĩkĩ tũrĩ nĩ twa he mĩbira twateire mũno tarĩ mũbira twagũthirwo kũ nĩ Gabon nĩ warĩ very costly 1-0 nĩ 2-1 nĩ Aubameyang watũingĩririe yarĩ very costly. Ĩyo nĩho twatereire mweke biũ wa nĩho tuonire I think ona arĩa twatereire mweke piũ rĩ nĩ hĩndĩ twarĩ tũhũre timu ya Burundi tũgĩthaka wĩ tũtongoretie 1-0 tũkĩreka magĩre na kuo kũrĩa Gambia tũmatindĩkĩte mũno rĩ handũ twarĩ twĩgwatire point 3 rĩ tũgĩtĩkĩria kuma 3-3. So I think by the time twathaka na Gabon rĩ ithuĩ mwĩhoko witũ ndwarĩ ho. Yes. Na nĩngũririkana mũndũ gwĩtwo Agent Firat ihinda rĩu agĩcenjia squad ya tũhete moimĩrĩra mega tondũ twathaka ngucanio icio awĩ tondũ tũtarĩ na iharo, acoka akagarũrũkania squad ĩrĩa twatanyaga atĩ nĩgũtũhe maumĩrĩra the following game agakorwo akĩgambũ na ũhoro ũcio. No rĩu mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy akĩrekeria squad yake ya athaki na nĩyo ya final athaki 23 tukiona mogarũrũku marĩa aragĩkire athaki amwe arakorwo akĩrekereria thĩinĩ wa squad ya ĩrĩa arahũthĩrire mbĩtĩka-inĩ cia CHAN na gũkorwo akirehe ageru arĩa mathakaga rĩu gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Turona mũndũ ta Michael Lunga engineer akirehe gĩkĩro gĩa forward, mũndũ gwĩtwo Willy Len Kupai nĩ athakaga kũrĩa Australia na angĩ maiganona na si change that guy arĩa othe makĩrĩ maragĩthaka gabira ga kũrĩhwo nja wa bũrũri kũgeria gũkĩibaibia rĩngĩ mathenya marĩa arakĩonire hĩndĩ ya mbĩtĩka cia CHAN na arakorwo o ihinda-inĩ rĩu akĩrekereria amwe a athaki arĩa marakĩrĩ kuo thĩinĩ wa mbĩtĩka icio cia CHAN na nĩ gũkĩgĩte na ndereti nĩ ũndũ wa athaki amwe rĩngĩ macambĩki tũkĩĩra marabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa squad ĩno marĩtwa mao makĩaga. Mũndũ ta Austin Odhiambo ona thengia wake gũkorwo acangararĩte mũno mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, mũndũ gwĩtwo Crispin Rambo gatagatĩ kaingĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa squad ya CHAN makirekio kana magĩtigwo nja nĩ mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy. No nĩ ũrakĩmenya nĩ itũmi imwe nĩ arĩrĩirie mũndũ ta Bajabel ũguo rang'auga nĩ araugire nĩ ũhoro wake gũkorwo atakinyĩtie form ona thengia gũkorwo athamĩre kĩrabu-inĩ kĩa Yanga. Mũndũ gwĩtwo Simba Marcel nake arĩ na nguraro akorwo athĩnjĩtwo kũgũrũ akorwo ndakĩrĩ form ona ndangĩgĩtĩka thĩinĩ wa timu ya bũrũri tondũ ahota gũkorwo ategũtungata na njĩra yake ya 100%. Kĩũria kĩrĩa andũ a Kenya mareyũria Festus Kano mũgũri ũrĩa kwenda gũcokia rĩ Harambee Stars ĩrĩa athakire na Gabon na Harambee Stars rĩu tũngĩkorwo nayo njerũ tukĩringithania na ũrĩa tũrekire hĩndĩ ya mbĩtĩka ici rĩ could we see a better Harambee Stars? I think CHAN nĩ raheire Ben McCarthy kanya ga kuona athaki especially a gũkũ local tondũ kĩrora rĩrĩa twathakire na Gabon majority marĩ athaki kuma arĩa mathaka ligi-inĩ cia nja, no nĩ kũrakinyire handũ Ben McCarthy arerwo hatirĩ bata wa gũthiaga gwĩta mũndũ wĩtuge La Liga ligi ya gatatũ kana ya kana na ũgatiga mũndũ ũrathaka Premier League gũkũ nena ikĩro njega gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ ligi ya nakũu kĩanda. So niĩ ngwĩciria in the attacking force mũndũ tũragire mũno na ingire ndete akorwo agĩtwo rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo John Ayunga tondu tugithaka na Gambia away aingira ni arehire momentum muno haria mbere na agithia ki win penalty ĩrĩa yabungirwo ni Olunga na guku pia tugithaka na Gabon we wabungire bao iyo ya mumwe. So I think but still nedronaga gukira kwa mundu gwitura ya Nogamuri tari kukuratumire Ayunga age kanya but ni agirahetwo kanya tuke ukimahe competition iyo nigetha ukage ungigea na athaki atatu kana ana egari ni irehaga competition na igakwambatiria ikiro iria urenda. Harambee Stars muthenya ire ni marari kuria State House na ona gutuika ni twakihotirwo ngucanio ni bũrũri wa Madagascar na no nyire kwamba kuigua woni wako toni woni wako ndichanjiraga wa githĩnji bao itu ya kerĩ ĩrĩa ingĩrio ni Ogame ni Ogame ni ndarirwo nĩ kĩgatũmire bao ĩyo challenge VAR to ni ndarora ni ndita shabiki ni ndionire push ĩyo yerirwo na ndarirwo nĩ kĩgatũmire bao ĩyo is subject to VAR.
Me, I think ni hard through because I mean push yo Ben Stanley ni aiketie muthaki wa Madagascar na you know ni kuri grave push kana shove yo ni kumuikia muno akagwa na he guikia kunini tari yo ya Ben Stanley ya ni nudge yo ti push amuikirie ogwo wega na moko meri but they are nene muno, it was very minimal but in football tuga gutire hitia inene na inini tari ukirora ithu ba yo itu kiregwo ri Manchester United marafungire teyo magithaka na Fulham so karigwo watho wa player gate tondu area ya etagwo uyu defender etagwo ate Yoro aikirie muthaki wa Fulham akigwa thi no ba wikirugama no ri wito yari minimal ikiaga kurugama so I don't know niki ki apply go kamenya ino ti bao neno itikirie rugama kogo ni hakona ka gray area kegi horo wa kireo no koroni yarorirwo VAR ri what do you think could have happened? You know ni to ndari ku ri bao yo yafungwo ri referee onanirie gatagate we hake ni amihitukirie ndonire mahitia no in the meantime athaki magi celebrate ku ri ari tukiona anyitite gutu na obviously no kunyita gutu araririo ni VAR so I think VAR niyo yamwirire tabao yo no heane foul na gutire ndi magia cokiria kwa VAR. That was too fast. I don't think it was that too fast tondu athaki ni mathire magi celebrate na magicoka mubiro kienda kwanjio gatagate niguo tuonire akiaria ndegwa ruru reteterure ndaiguire Harambee Stars tote pena kwanja ile yambire kudura ni yakibwage ndone kibwage ate penalty ndamenyire hane twathina tondu ndicio mugako mugithaka penalty mukoro mwina advantage mucoka mu hand over the advantage the other team ni uguo ni wanyiro wathira but I think gusha niyo na tutiahoteirwo penalties twahoteirwo kiharo in most cases tukoretwo tukiuga Benima kathini areka sabu chigo kaikarehe maumirira but on that day gushanio twateire na sabu iria ciekirwo tondu waro mundu ta Austin Odongo gushanio cia group stages iria itarari na pressure ndakorirwo aheo arafu ri wafungwo dakika ya 69 wacoka waruta Ogam na Mushiri andu aria mathumburaga timu ya defenders a timu ya Madagascar so I think hau niho twatereire gushanio yeah na ni ukona ginya mashabiki nenda-ini kwena angi maragetagirira ati bao yo ni irapirwo ati muthako wa Madagascar na Harambee Stars ni ugucokerwo no ukimera riria referee ahuire firingi yake ya gatagati maundu macio mathirire hau na ona undu mungikienda riu kwenda kumenya makiria ni itha referee ucio athuthurio niki giatumira atue itwata riu noti ati horo wa gucani ukorwo igicokerwo matigagwo memorable kana ginya taru hand of God ile ya Argentina Diego Maradona akingiriria 1966 World Cup magithaka na Ngeretha 86 sorry na bao ya igirio ri acokia kingiria ningi the greatest goal ever riu turaga discuss na niyo tuma andu maririkane World Cup ya 1986 no tareke todo ona mundu ajira wega mubira tari turirikanaga andu matikarikana maundu maria manene taru athaki cio maraheagwo magutura maririkanaga game itena Madagascar todo mubira cio no wa grip Kenya yothe ya rumirira iheo na maundu maria mangire ni cia thaki no you as fans ri gikeno gitu ni timu ikihota na ngwiciria tungirakirire hau tuthie final Morocco guku ndangiaruta gikombe guku ndangiaruta gikombe haya turakirutirwo twacoka majirani zetu nao makihana tari gutukofia ngando cio ni matukofagia muno ni hali ya jumuiya ya mwino ya Afrika Mashariki ate jambo yetirwo pamoja bid na turaumire pamoja na majirani gutigana na thutha haya ne marakihirwo kuratukira tiri Harambee Stars magithii State House munya wa irari merito mahota Madagascar makaheo mundu nyumba ya rumu igiri na shiringi ingi kidogo ira ni maraerirwo mekuheo nyumba mundu erihire nyumba ni ya 2 million urihe guciro rihe nuthu 1 million which hakwa ngona tari ni fair tondu wa riri korwo ni mahotire Madagascar ni magiranire nyumba yo full irigomirwo ni thirikari kana ni President William Ruto no riu wiritwo ni ugwika ati ni ukuriha nuthu arafu uteithio ni ukuriha kahora ndurerwo ukena cio muthiri digocire ni kaundu it's twaheretie siasa ri uguo Harambee Stars maratugirwo ri Malkia Strikers merega kuhota kule na marathie ni turari biteka cira Thailand kana Thailand ri tutigran ono matige open kirito can of worms ya kuga horo awarding scheme ya team football tigana individual tamadhako mahenya it's very easy to award someone no team sport yagire gwikwa teteo ya Malkia Strikers na detina higuraga ciraka mundu othe no kege gitmendu ni ahotire ni twagire kuheo kindu
gwiciria thirikari ikiruta policy yayo kana mutaratara wao wa gutugana ri ubati ukorwo ukirora ni ngucanio gikiro kiriku tondu ngucanio andu megutwa Malkia na nituko twikinya thini wa rugaro ru kamwira tuigute mundu gwitwo Mr President na makathi makiaria Malkia marathakaga mbitika cia FIVB iyo ni tari World Cup kana ngucanio cia thini wa thi kana tamahenya maria maroka kuria Tokyo Japan afururi-ini wa Japan mahenya mathi mweri uyu ngiroka gikiro kiu na gikiro kiria Malkia marari ni the same Harambee Stars qualify guthi World Cup gikiro kiria Malkia marathakaga ni takiri Harambee Stars igika qualify igikoni guthi World Cup koguo tugitugare kana tukiruta scheme ya gutuga thakiri tukamenyaga ni gikiro kiriku ako ni world level urathaka ukanegiro ici ni world level mathako-ini mothe tete tugo ni Olympics aria matekuko me Olympics mathaka mathako ma World Cup ciao tofauti ri na makorwo magitugwo na njira etali na muthembo cio. Haya, athaki cio magitugwo hena muthaki gwitwo Boniface Mushiri. Ya Mushiri riu ni kopro ni kopro wa kuria kwa jeshi kigirirwo njata ya kopro muthenya wa iyo ni CDF General Charles Kahariri na ni turakimunire ginya kuria thigiro iregi muthenya wa ira agikihura salute ciake mbere ya mutongoria wake Mr President William Ruto no mawega maria mokanirie na ukorwo Mushiri akite wega gikironi gake gya kirafu Ulinzi Stars na kuria thini wa timu ya Harambee Stars thini wa mbitika cia CHAN koguo ru ni mwambatirie ikiro na no maundu mega ni Ngai agicokeria mundu ngatho riria after wake giginya na mu ngusha no tagete andu no tuge miario ya president na coach wa Harambee Stars tuge miario yao nigetha coke turikiriria handu gihoro Harambee Stars. All right. The process of raising our team for AFCON 2027 begins today. And I have agreed with FKF that process is going to start from the grassroots, from the bottom up. So, Mr. President, you have my instructions and marching orders, working with the ministry, for you to build for us a solid, professional team that will make us win AFCON in 2027. We could not have achieved anything, talent and everything that we had, but we could only do it with the fans and everybody that was behind the team. So thank you from the bottom of my heart, and I hope this is the beginning of something really special from the players and from the fans. Hopefully that we can continue on the good part and do well and make the country proud. So thank you so much for everything. Ucio ni coach wa timu ya Harambee Stars Ben McCarthy na president hau kabere ni ali uhoro wa uhoro cio wa gutuga athaki ndia turikire maundu ma megi uhoro wa mubira ngetha tuthie undu ungi CHAN ni ratha ko third place playoff ratha ko muthi yeah tukwona timu ya Senegal igithaka na timu ya Sudan Sudan yarutirwo ni Madagascar nayo Senegal ikirutwo ni Morocco I mean Senegal na ni tuonire controversy ngiyagira hau tondu tuonire last man akiaga kuheo red card na tukiringithania na Cira wa Nabuire we the same mistake akiheo red card na ngiuma so gwiciria ngucanio kone yarikire me 10-11 tugiagira na maumirira mangi different maybe ona Senegal ni ngia qualify but ona hau ha Mushiri ngwenda kuga ni twaragi horo wa mubira uria ukoragwo ki unite aikari kana a Kenya riu ndio twari Kasarani ngiamenyire ni mujaruo ni mugikuyu ni mubaru ni mugithi we were supporting our national team na ni ukuona na president igwiciria kana amenya Mushiri ni mujeshi it is the players mamwirire fulani ni mujeshi na no twende wikete mwabatia gikiro so mathako ni kindu kiega muno na kirehaga andu hamwe na I think on the lessons iria tungikorwo tuthomete kuhitukira mbitika cia CHAN ni tuonire mahitia maria twekire twita shabiki guthi kwagarara mitaratara ya gathikitwo ni CAF hari mbitika cia CHAN so I think uhoro wa kunyagia ceceni tiganite cia andu kuonera mibira jawa kiriari jawa Kasarani kana kwaga gukinya Kasarani I think ni undu fati ginya gwikwo na ngucanio ciroka cia World Cup qualifier mibira TV cio itwarwo na ikuru wala ndonire ni gakari karekirwo screen gagathie
TV itwarwo Naivasha, itwarwo Nyandarua, itwarwo Murang'a, Yes. andu monere mibira na ku nigetha to decongest kiharo ya Kasarani kana Talanta hindi yo bitika cia AFCON cia Kenya. Koguo final ni muthenya wa Rucio. ni Rucio. Rucio, yes. Morocco magithaka na timu ya Madagascar. Madagascar yari semi finalist ndiwe ngiona ye. Koguo ni gukinyira kinyire one step final. Anga ni twandaritire timu yo muno Madagascar. I think we underrated them. Kanela ikimakuite no ni maragithaka wega. Who do you think will win? No, it's very easy to call. Final nayo tugaga ni ya mundu wothe. Igukinya haria final, you don't go with the strategy ati anga dreda draw nigetha ngeke ati angebange hau mbere. Ha ni kuhura oko ni urahurwo oko ni urahura no hurane. So ni mubira ungithie mwena wothe. No ni tondu Morocco matwirire ni Arabu ni European whatever ni ingenda go support Madagascar. Yes. Na Morocco menya ni maracoka ma host World Cup ya 2030 mena Portugal na Spain. Na no mena AFCON ya 2025 ya December. So mena advantage ne muno na no the first semi finalist World Cup akuma Africa. Yeah. So together we lost to it's a great team. Ne ta mena ka totally in terms of preparations na kuifaga. Mifira ya gitaru kia Africa mostly ugero timu cia North Africa, that is Tunisia, Morocco, Algeria. Ni andu ni makome able technically. No geroro na mifira yao ni koragwo ligi cia kwa muci ni ko very strong. So even the moment wonire timu ya Harambee Stars ikihura Morocco, iyo yari good sign ati ona ithui tungioya mubira witu no rituri no tuhote ku match level ya timu cio cia Northern Africa. Okay, riu ni twakirikia cio wiki na waga ni turathomire no gwete kaundu kamwe kagiriri riu turarikene no horo wa Chan muthenya wa rucio kuria Kasarani aria makiri na tigiti tugagicemene Kasarani ni rathie ni ugathi korera ngakoro ndi kwanduka moja kwa moja na ndinga kwa mwena uri ungi so tutafuata tu tukiwa nje ya uwanja na mundu gwetwo Gianni Infantino ni aikorwo Kasarani president wa FIFA na ndironire kaundu karathi na mbere nenda-ini ukiringithania mashabiki thini wa pamoja bidi no uingi wa mo thini wa iharo ciao regardless kana timu yaku ya mucini rathaka kandi rathaka nironire hindi ciothe Nairobi Kasarani ni turahana ta our numbers ci high ona ndegwira andu makiuria atiri wakaba tungehetwo tomne ne witu turi aike yini tondu eheria Tanzania githaka no gande githaka gutiri ona u yini koguo AFCON igioka ri andu megwetwo kafure kidogo no magikeire guturorera hau nigetha riri tugakona Talanta Kasarani Nyayo ru cigakorwo ru ci sawa matuongongerere group matches ciganona na semi tugakora tu sawa it is 6 groups 3 countries so 2 groups each yes arafu tu akinya ru semis kwa batoguo kwota kwa batoguo leta mambo Nairobi kabisa na tuthie horo wa kindu gitwa Malkia Strikers na for the very first time at World Cup level drone tukihota ngucanio mwe kaige tuthia tukaguthwo ciothe tukainuka tikaingi muno tuhotaga gutiria kuria ngucani cia timu cio ni gukorwo level anga ya volleyball ya gikoro kia Africa na ikiro kia mabũrũri nene muno cia ruraya the gap is too big yes na tiritaria mbere pase atondu mwaka wa 2018 twi bũrũri-inĩ wa Japan ni twahurire timu ya Kazakhstan ujithi makirire mumite thini wa betika cia mathukuru na riu makihota kuhota timu ya Vietnam magithaka friendly kuria me Vietnam tondu mabete guthie Vietnam guthaka ngucanio cia kiurata nao na mundu gutwo Spain ni mahurirwo ni timu icio cieri Spain na Vietnam no ni mamehitire tondu ni mathomire muthako uria marathaka makimenya ha no nginya tukamukanda tutingiuma ngucanio tweherere oro uguo tu no nginya tuinuke no hotani na nikionereria kiuria maundu magikorwo magirire na ngucire hena roho urathamaka bũrũri-inĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ thĩinĩ ya mathako tondu arora Harambee Stars mareka na ni squad irathondekirwo andu nginya matekumenya tukiambĩrĩria ngucanio ndungia andu mashabiki matengehotire kumenya ni ao Suleiman Supu ni ao no ru tukirĩkĩrĩria ni urahota kugweta athaki makiria me ukinyo 10 a timu ya Harambee Stars the same case na iretu ya Malkia ni kuonereria rucio rwitũ mbĩtĩka igĩcigũka cia thĩ cia volleyball atugakorwo twi handu turi na riu ona twina kanyaga uko tugi post rate kwi timu ta Brazil na aria angi othe mathakaga wega thini wa muthako ucio na mundu gwetwo Jeffrey Omondi coach na tukoigwa mĩario yake tukoigwa mĩario yake nake ayukirie uhoro ucio wa kunyabara timu yo kumwe kwi mundu gwetwo Jafeth Munara wakoretwo kuhinda iraihu we ni aronania erene muhoko munene muno na iretu aya na ona wenyewe ni marahoya thirikari mangihota kuheo exposure nene mathondekerwo friendly cia kumaruta
nja wa bururi ikero cio cio thaki ni cikwambatira na makire ru ngiturore nginya horo wa facilities guku bururi ni nigetha onao makorwo magikiambatira uthaki na matuige handu hega muthako-ini wa volleyball twagwetwo ni tukamenyeka turi okuo uria turagwetwo ideni ri gabira-ini ka maguru Morocco makamenya kwina mundu uretwo Ben Makathi wina nyanake ciretwo akina Ogam na Othiambo katugwe miario ya coach cio Omondi tuigwe arauga ati makiria thutha timu ino ya Malkia Strikers gwika wega ku bitika-ini icio cia World Championship. All my players were glowing from all over. Huyu anafanya kitu unique, ule anafanya kitu unique. The assistants wana coordinate. Wao wameng'ara wote. Mimi nimefurahi tu kwa sababu kila mtu amefanya kazi yake. From the setter to the libero and all over. You could see that court ilikuwa imejaa ni kama we are more than 6 and we were just 6 inside that court. They really did us proud. Yes, 50% happy because I didn't get what I came for here. Didn't get the trophy or I didn't get to the second round. But we have a team that we are building for the 2028 Olympics and the team is just here. We just need more friendlies, more exposures. This is a team for 2028. It's a team to watch. Tunaomba tu Mungu aendelee kutuweka so that by 2028 we'll see more wins. Guciria ne rashira wega muno 2028 niguo target yao ya gukorwo ati mathi Olympics ri ni magakorwo ruti kuhotwo ni kuhota riu na timu icio ta Brazil, Italy, Bulgaria na Spain timu ithaka Chinese, Japanese na Poland na China na Japan they are very strong no gituria kiria makorwo ni makona ligi yao ya mufira ya volleyball ligi tu ndikorwo strong tumemenyaga tu gwakinya national playoffs tugire gukorwo tugiciria horo cio along that line ya guthondeka ligi ya mufira the advantage ira gitaru kia ruraya kana mabũrũri macio mangĩ makorwo naguo ri ni gukorwo ligi-ini ciao ri they retain their best players ithuĩ gũkũ mũthakiagira muno ri ugakora arathi guthakira timu cia nakuu nja and that is why you see ligi ya South Africa is one of the best let me say in the world because in 1992 au 96 meranire mathi meke benchmarking La Liga EPL nigetha mamenye why kiria gitumaga ligi ici cia EPL ciritainia athaki ao and kuritainia athaki ao ni kuongagira ligi value and that is why onongirora ligi cia EPL abeni makathi nio meriga guthaka nio mathakiria muico ligi-ini cia naku nja wa bururi wa South Africa maritainaga one of the muthaki agira muno akaheo deal njega ni kirabu na ligi ya kuu kwao ina ikiro iria cibataire and that is why wonaga ligi yao njega muno so I think ona ligi to ya guku bururi-ini ingiheo bia sponsors moke ma support ligi ya guku bururi-ini I think athaki acio aito ega handu ha kumendia na kuu njari tu maritainio guku magacindanaga guku o ene and I think iyo no iteithiririe hari kurehe timu kumba timu imwe njega muno ya guku bururi-ini fair enough ni tuthie uhoro wa mathako ma arimu kama kona na mathako mao arimu nao ni marare rutha no marare rutha nigetha gutigirira ni makate meciria magicoka coka-ini ri ona ni maretheirwo handu magikorwo makigeria ku relax na gwicokanĩria nigetha magicoka cukuru makorwo onao mentally makorwo mesuba na nikio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni marita ria mbere turana kaunti ya Kirinyaga kana kima kia mahenya kia Kirinyaga rugura mundu gwitwo David Miano uya ni arimu riu ni arimu kuo ona ngigwa kana acengwo kaundu murutu angikorwo arari hau ni kumuthekerera muno riu ha nio meika metamburukie na megangare iharo-ini o mathako mako matigirira ni mahuthirio meciria ni maherera coka na makiri magicoka thukuru tondu thukuru ciragicoka kiumia iki mari ma weekend iri ingi no njira ya kuboost arimu tondu makirutaga wira muingi gukuria taranda ici ingi ciothe nio marorage ciana citu nio macirimagira kumabatiria gutigira ni makinya ikiro ni nginya cia gibũrũri East Africa ni marutaga wira wa gutindikiriria na aria mena iheo mari ciana no ru hinda ria onao rita ria mbere makiria kanyaga gukorwo me kiharo no ni kugita mathako mega muno no kinenehe me ukigangara ona ni kuona kaunti ingi cigika uguo miaka yukite in fact anaguo maugire Kirinyaga ni yari yaku inauguration ni megucoka manyagie mbitika icio cia rimu kundu gutiganite no kirora union iria ciari hau ni Kupet na Nat marehete arimu ao macindane thiini wa mbitika icio so I think ni mbitika njega muno kuri arimu ni undu wa mental health haya yatathie kuria kundu gwitagwo Karau ni kinakio kuri
Karau no gwakorwo na ihenya ria cross country ria AK ni mithigo ko ikoragwo ibangitwo guthiururuka thiini wa bururi makereka matiganite bururi kana kiama kia AK gikigeria gwibanga ni undu wa mahenya ma mwaka uri ungi riu ni mamathaga timu mahenya maya magutua ngongo ma cross country ukona uyu no ndimuhuthire ihenya ria 5000 uyu no ndimuhuthire ihenya ria cross country unake no ndimuhuthire mahenya makuika na maraya koguo ikoragwo igeria ria Athletics Kenya agukorwo makiona atengeri akumanyitirite mahenya ni matiganite ma mwaka uri ungi uragiuka rucio gukire mururumo wa kuria Olkara wa Boretam na ni mweke mwega wa atengeri huku mwena witu wa gicigo gia gatagati ga bururi kwiyumiria nigetha riu mahenya ta macio matigakorwo me Karau no aria magakihotana ni ugukiigua ni lower lift upper lift na kuria kungi koguo ndigakorwo gekanya kega ka ana guku gwitu kwiyumiria kwionera kuonekana onao atondu tukirona ithuĩ na iheo tukinacio tukirathimitwo cia ukiguthuka tukirio kuona ithuĩ thengi muno riu ri ni mugutikiria tuthi macinani tondu macinani tutikwenda kumatunya tondu macinani me bata muno ndina ngucanio igiri cia horo macinani ni ndumirwo ngucanio cia riri cia kundu gwitagwo Kinamba FKF Kiamba Sub County League FKF Kiamba ngucanio irathakirwo weekend ino rigathange rahotire the big by that kwa noti City Park irahota Milimani 1-0 Muthuri irahota zirathi draw ya 2 na Blue Raiders Station iraima draw ya kwemwe na Scorpion Kago ya Raven irahota Kiamba 3-1 Black Petals irahotwo ni United by kwemwe Riara irahota Gacuruba by kwa noti na Kiamba irahotwo ni Caspat na by kwa noti nacio cia Mau Narok Super League kuria Mau Primary School Tiger FC irahotire Boca Junior bao 4 kwa noti na Red Eagles irahota Red Eagles irahota 11 Banners by that kwemwe na twatumiro ni mundu gwitwo idhato kwa noti sorry ni mwalimu Kimani wa Mayuyu kuria mwena wa Gathanga Mayuyu na kwa kuria mwena wa Thufuki ari hegucenio cia MCA Isabella cia thakirwo weekend ithiru andu megwitwo mwena wa Kieni kana mwena wa Tetu Zone Bullet maguthirwo ni Young Stars na bao 4 kwemwe kahatia makigutha umoja na bao 1 kwa gifugo mwena wa Kieni Miroreni yaumire draw ya bao 2 kwa 2 na TVC Akieni nao makigutha mundu gwitwo S Valley na bao 3 kwa 1 Thufukia tauni Suka maguthire Moro neno ni Moro ya MWR Boys na bao 1 kwa gifugo na Moro Wolves makigutha Spartan na bao 2 kwemwe Duncan Menaru arajira gucenio cia FKF ni gukora igicokereria weekend ino no ru icio cia MCA ni guthi na mbere Sunday TVC magithaka na Kibera thaa 8 Kirengero na magathaka na Kieni thaa 10 cia hwaini na kuria mwena wa Tetu ni Tetu ya Subukia Umoja magathaka na Bullets Golden Queens mathake na Umoja Queens Kahatia mathake na Young Stars na hena muthaki witagwo Vincent Gicuki uthaka wa kuria Moro gucirani wa Moro Boys kana Moro Wolves salimike sana na ageithie mami wao mekuria mwena wa Thufukia asante mundu gwitwo Festus na kukuria mwena wa Naivasha bitika cia Naivasha FA Cup ni gakinya muthia Sunday kuria ngucanio cigathakirwo Naivasha Stadium mwena wa airetu Naivasha 105 Starlets igathaka na Tikitaka nayo final mwena wa arume ithakwo ni timu ya Plantec na 11 Stars na betika ici rugamirirwo ni wakiri ugwitwo Joseph Joroge nake Benson icio ndamenyithio ni kaka Kim wa Naivasha Benson Mwangi nake aranjira ndimugeithie na ndona arandumira maumirira macio ngucanio icio indi mwena wa FKF Sub County League aranjira pipeline yake igathaka na timu ya Benev Youngster ithake na Interplant na ati uthie final ya FA muthenya wa Sunday ni ndakinyia report nderwo ni Benson Naivasha no Benson etagwo Benson Mwangi tumwita Fabregas yes tukunyitanira na mundu gwitwo nigetha tukimenya ne tugwibanga Benson yaturaga gwitaga no Benson niguka no heriri a Central Regional League ya gitigo gagatagati ni arikirire weekend temwe thiru uguo na ni iraingira playoff weekend ino kuria thukuru ni wa Makuyu kiaro ni gia thukuru wa Makuyu quarter finals era Brena domegwitwo Expion FC magithaka na Rock Stars thaina rucine muthiga magathaka na Gikuni All Stars Nguvu Homeboys FC
FC magathaka na Chui Rapids FC na Four Kings FC mathake na Kiado Blazers FC. Kuma hau muhotani iki uguo ni magabangwo ni ama ukorwo makigera thini wikereka ya semi finals. One mundu gwitwo Sami Coaches FKF ya county yake ya Bura manyithia icio kuria gwitwo Demi na Wanjohi ni kuria mwena wa Kibibiri. Ngesho wa boy tournament no irathi na mbere na riu ciraimire Demi irathi wa iraima Wanjohi irathi kundu gwitwo Lironi Primary Stadium gwakorwo na ngucanio igiri muthenya wa Sunday, ngucanio muthenya wa Sunday. Chicago FC gathaka na Ziara FC thaa 4 cia rucine, Bambas FC ithake na Magoma no thaa 6, nayo Laurel FC mathake na Murera Njau wanacihanda thaa ngucanio ya riri ya ile ndakwirira sikio kwari na ngucanio gatagati yetagwo ya Ranje tournament. Ranje ni mundu wari oikaine muno kukia Duberi, no ngucanio ya final ya gatagati ka Duberi wazee na Duberi Rising, yani Duberi Rising wazee na Duberi Rising matia gitengerio gutengerio tabaka imwana ni cia hotirwo ni athuri experience ya ni experience. Duberi Rising mwonirio kanyoni wangethe ni athuri, nona athuri arĩa mari a former mahuraga teneri makihota imwana riu cia riu hari na ndu onaga ni tia kurumo no imagine Harambee Stars wazee ikihota Harambee Stars ira ikuwa tha ici mudura wari ku tondu twena muthiri gwitwo Gratom ring Kimarire ajirio nake ni amakire tondu we patron wa timu ya Duberi Rising nawe ari muthaki wa timu ya nguru ya Duberi. Ni uhoro munene ucio uhoro munene. Haya rundi tuthie ngucanio cia kimabũrũri na ni njui muno ndigera turore ngucanio ri guthakwo weekend ino cia ligi ya Ngeretha tondu FA kire Carabao Cup tutiga tukira ku muno tugutinda ku muno nda nyita baru songe next wali maundu mena bata Carabao timu cia Rocio ngucanio ya mbere ni ira itagwo riri nona Chelsea koragwo ni Fulham Road Craven Cottage re yani kuma Chelsea na Liverpool na Fulham race kaita na 1.5 kilometers actually Stamford Bridge na Fulham ni andu akuhe muno ni ngucanio ramiona tene kajiriria thaa 8:30 ni ya mbere pio gatagati ka Chelsea na Fulham. It's a London derby na Chelsea aje ni struggle muno tigo West Ham mahurira ithano thiini wa betika cia London but ni no he Chelsea upper hand. Haya Manchester United igakorwo mucii na Burnley iyo ni wokwaria eno ru thutha wa kuhotwo ni kirabu ki level imwe na gituro ri marafiki sako marafiki FC Division 2 Division 4 fourth tier tondu wajagia Premier ugoka Championship ugoka League 1 ugoka League 2 niguo sasa we bururi-ini wa Kenya ri ndukioya League 1 ni riku taya ya mbere itu ni riku ni Premier League Kenya Premier League ya keri ni NSL ya gatatu Division 1 ya kana Div 2 nditia gitu ni marafiki na riu tutingereria ndagoruma hego thitwo ni marafiki ni tutingereria ko kabati no division wa NSL no mbele mani no aya Sunderland na Brentford riu ngucanio ya Burnley rucio ri no tugerie mani no igerie gukiyukiriria ukigerie kuhereria aibu ungehe ukichwa hau mashabiki he pena kichwa usipoteze pesa wekea Manchester. Haya Sunderland Brentford Sunderland mokire na miaki muno last weekend makihorio kugwe ni no dimahe draw but in case of a win no he Sunderland another very tough match Tottenham Bournemouth. Hiyo ni Tottenham ni atomakirie muno ni yaguthire Man City 2-0 at home. That was expected to do Girona for the longest time. Spurs ni koretwe kigia City muno. So I think hiyo ni no he Tottenham kichwa. That Girona yake imwetwi. Haya Wolves na Everton. Wolves de hotete Everton ni roka wega. Everton na I think point imwe or something but hiyo ni no he Everton kichwa. Haya Leeds Newcastle. Newcastle ni maundu mao matirathi wega no but they played well on toigana na chiko icio kwa mudiro ri ngemeona Liverpool they were unlucky they were totally unlucky yes kogo no tumahekeria weekend ino. Haya Sunday niguo kwina Super Sunday Man City Brighton na Brighton ni mucie macio ndiuga ni mathikane macio no hesite ni Ma City. Haya Nottingham Forest West Ham United. Nottingham. Haya Liverpool mucie ikinyitoga ni Arsenal Sunday dinashara na mathaa mago kwa Afrika irathiro ngucanio no buga kuchanika niga korwo handu ni magabungana othe no reke nengererie aya nduri Arsenal ke wa no reke tuhe Liverpool haya Liverpool kana Arsenal timu cio ciere
cina kiro cia kuhitana ni marasainire othe wega Arsenal ni address thina uria kuretwo naguo wa striker so I don't expect that the opportunities iria Havertz mateaga ati mundu ta Gyökeres ni egute ni game igithie mwena wothe but mushabiki wa Arsenal ni ingienda tuthi na mbere ku maintain 100% record itire na thina we bought the covers okona tasaka twina madweke na hemba kirotagwo Eze na tukamuruguria muthenya ucio Eze ni muthaki mwega Eze is a good player Liverpool ni hoerwo haya riu ri he andu maraiga atiriri Chelsea ndeheagwo kahinda kega hindi atwe show-ini ino itu na ni mashabiki ma Chelsea makoro haria YouTube akikiwapu tamere akikiwapu na nio na teri Chelsea ni murona atia magitha kana Fulham tamere muteko mahenia murona atia tamwere riu twakimera nio na te twakimwira twamwira ni ndauga hakwa ni mukahota na ngucanio kuringana uria Chelsea irathaka it's another underrated team na andu acio ni masainite wega muno so ni title direkira Arsenal Liverpool na Chelsea na kiria hekaga ri Liverpool at in what order order any ila singeshinda teams Arsenal Liverpool Chelsea no shinda ligi this do Man City atira ndirokira those people are struggling ne matikome rank outsiders no makarikia namba 4 ya Manchester kurati kati na Dalia na miheho ati ndia mahotijete ligi 2013 ri 2013 ri ni mahotiro game ya mbere makioya Thank you very much. Yo ni history. Ngoro mara mavira toigatwo. Timu cina point 6 na mutire kindu inyu mwe. Ongerera rekia mathaitũ nĩ mathira. Kama kawaida tucokagiria mwiroreri witu ngatho wa gutuhe kanya gake every Friday na twirorera na nĩ njũĩ ona tuma haha rĩ matiumaga inoro macokaga kimuri mauma kimuri tugathie uge no nĩ kwenda gukinya ngeithi cia mundu gwitwo John Corona ekina ngofu na he muthuri captain wa timu ya Nakuria Kanunga kuria Karunga Gilgil nĩgwe Mizikanda nĩ kwĩrwo tũrona nĩtumire tũmathaa mĩanya mugeithie riu rero ndi gatha gagicokeria mwiroreri ni gututagirira hindi ciothe haha tukirunge cia mathako haria twakinyiria ni ngatho cia mwanya riu cio ni kwanduka atwakona mundu gutwa Moses Budia atukimurika maundu megi performance ya Malkia Strikers na maundu mothe nginya ma beach volleyball ni marari kuria mwana wa Bujumbura Burundi maundu macio mothe twako tukimaria riu na general Choi wa ithafe no muri atiriri oka mundu angenda t-shirt ya volleyball ya Kenya ri angimeona ko ya genuine nigga support team original nigga muria na mundu gutwa hana duta kuria 1960 ino ni Kayole Massive awakilishe maeneo yote ya Nairobi thank you muno tumana mundu gutwa captain ondo mwe na Super League na hau ndo tugutire tafaraiti wa mthenya wa muthi ya sports ya bitika iharo-ini no tugutire ha wiki ino na mweri uyu wa August thini wa bitika kana wa tafari ino ya Inoro rucini muthenya Jumatatu kamwe kangethe ruthaniro wa thira umuthi no guo tegukagira tene Monday we wira takui Chamania wira Monday tafari ya Inoro rucini tidia wega